Na ndu makoretwo makiuria Kagai athire ku by the way. Na riu ri eha nigethe cokerie. Kagai wathire ku? Ndirathire mucie. Ugithie mucie atia? Kuinuka. Kuma Sirebi. No akohire rutha rwa kuinuka? Adaria ciurie ndigikara bada njika mbiri tandatu. Kai rĩrĩa weheire rutha? Agithie mucie. Agicoka akihurira thimu. No na indu anjira twira mukuru oke nake akugeithie guku. Ne njoke na gwito mucie tondu mundu ndarutithagio wira kia hinya kana tiguo muiretu ungi. Mundu ndarutithagio wira kia hinya. Ndio matikomenya atiriri no nginya arute wira nigetha arie. Cie barwa ne nyingi kuria tiguo. Oraga ikia kahinguka. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici. Mundu wari na kia, wari na idea, wari na kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Chunda kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tiramba kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni Njitongo wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo wona njikirite indo ici tigutuika ndi engineer ni Jimmy wanjira njikire indo ici ndona kunjikithia indo ici hana o mici ora tuikaraga ngoda irore bicaini hana no ndamenya ndikuruta burana taga story kaheana go kegia atiriri ati kwiriga guthia andu itura ri kwina andu kuria kwiheo muno andu makomaga na makuo na ki ni Bishop JJ waheanaga rugano ru akia muthenya mu ni kuigirwo mbu koigwo mburi andu othe riu makima na ihenya na nja nigetha mathi marugame harja nigetha muthenya kikurathie na mbere riu akigate hena mutumia wacomokire o uria komaga ate ndacomokire njari atari baburagia soja nike gwathi na mbere riu aigaga ati tuega gukomaga ta soja tondu arara na buroni tondu ungikoma ta soja no wage mwago riu nawe ngwenda gukwira ngikara ta soja gwaku ri ndungiora mwago Afroniria njiro ndio guthiaga uguo but of course thank you karibu sana karibuni sana riu guku gwitagwo Konza wirigite guka guku nyumba Ngai hana ati by the way njiriga guku nyumba mukia initial stages head turigite guku ona mutakite rangi now I can see now ni kurikire guku ni kuriku by the way twari haha couple of months ago ni njui mundu gwitoka Mauni akonia
twari ha tugika ground breaking riria nginyagia twari na governor that was last year, a couple of months ago. Tureka ground breaking turoma ground breaking turoka niwokire riria twekire foundation foundation kweja na right riu nyumba ni ndiku ni rwanywa beturu toru wira uyu buraruta tandu bajuita beturu omothe tukire handover reka riu handover ya these sample houses sample houses ici turenda gwika handover riu tuge riu the show house are ready riu mundu ungienda guka guciona mundu ungienda kwaraniria kana ki oro the house is big na ni wega twire guku turaka nyumba magana meri guku 200 houses guku ri ungiciruthiririo riu twambiriirio oro uguo na phase 1 ici ni samples ici ni sample houses show house no yo ni akona twagia ikirikira nyumba macio magana meri micio ingi magana meri o tukibira hingure construction account ambiriria gwikira kanyamu kanini twonia kia cagura mucoro uri urenda ni twambiriria gugucorera twari ho atukembiriria gwika ukiuga nyumba ciina goro na iguthio na mbenda kugia goro. By the way, let me surprise you. Reke ngwete uguo nyumba ici tugiciaka turambagiriria hana ino ugwe hana you not believe it 8 million 8 million riu you can imagine uguo mundu takire hindi yo na riu hena ngurani ya kindu around 4 million ukimwire atiriri wake akuhingura construction account ri etha wira ungi wongerere ucio tondu ugaka goro makiri ro ngiaka riu hingura bushari ngiakora ekoro wina imwe na ekoro urathiaga wira kundu kwirithie kundu gutatu neno niyo tugaga riri kuhota kindu gitagwo time value for money tondu riu ri ni wiri ugako turambiririo muthi no igwa ni nyumba cigana tekira tongerero nyumba umiongerere milioni 4 kana 5 nyumba magana meri wone thogora mbeca ni ta mbeca cigana cikongerereka cia nyumba icio ingi ciothe almost a billion. Yes milioni 5 na nyumba magana meri wongere is a lot of money iria mundu in fact that is 1 billion iria mundu agusavirwo ni undu wa kigo kimwe ni undu wa gukorwa ati nweka atia ni twambiriria gwaka oro riu and that's what we are telling people take advantage riu nyumba ino is a 4 bedroom house interiors ni njui mundu gwitwo kama ni gumonia ni kanyumba is a very beautiful house riri kirire na guku gutira kurite mbere yo riu ndeigwa guku cie irakinya mbeca cigana ciongererekeire muno guku site ini ino twina andu ta kuigana rimwe aria maingagira rucini aria marutaga wira site ini ino no site imwe hari iria ingi bioke kundu na kundu including yaku kundu andu marathie mawira na twenda ku deliver ino itagwo wall master ugwere kirerio na wall master na ni thaka muno ni gemetio wega igoro kidogo gukira oh this is an expensive one kuri mithemba etatu ya kurikireria rangi hari rangi twitaga weather guard na no mwega ni uhakagwo nyumba no karikireria which is number 1 hari rangi number 2 uria twitaga rough and tough na no hakagwo na no mwega naguo no muthaka he rangi number 3 riu ni wall master ni more durable long lasting na ni resistance kuri mai ukimenyaga nyumba ino ringi ni gurikiura kuma nanja so ni ukora ringi gathogora kario karaheo ka wall master tiko ka rough and tough na tigwo wa weather guard paint irio gwikirwo oh kwi rangi maita matatu ni kuri arume maita matatu maihuri andua kuda gutube akomerera ere igorete akautira probito ataku akomemebe ni kuri maihuri andua eri weather guard na ni kuri kuda gutube rafenta na ni kuri muthuri wa gitio muthuri wa kiama mundu hetwo gitio metagwo riri kigo kingi jamba cia ruriri o toria batha ni kuri kamuigua ni turi ra njuki na ni twira basta othe ni memba these are beautiful place ni hano ari kora murari niguo tukota tukimera he kindu kingi kwenda gukugwetera he migurani ya tiles taru tiles ici ungiruthiriria nyumba yaku ri tiles iria twikirite nini kidogo tondu tiles ino ni nene kidogo nacio nginyagia na size na quality nacio no itiganaga uguo gwi tiles igukora thogora wayo tigwa thogora ino uguo nyumba ino kuri undu ingirikiririo na
finishes peke yake mundu mwamirikiririe na milioni ta 7 na finishes peke yake mundu ngi amerikiririe na milioni 20 oyo uguo ni kuga tutarageria mwirori tukamwira atiriri ati nigetha Promito mahote gukuti nyumba yaku ni ikuma mbeca cigana ri we ni ugaga urenda ki we ni ugaga urenda ki we ni ugwetaga urenda finishes cia muthemba hana urenda tairo ihana urenda Wall Master maihuri andua kana ero ni kwiro ero ni muthuri ero ni jamba maihuri andua ni ingi so this is the best na ndamenda muno this is the best ugakuti kire gothe urenda tairo kwenda cihana ati ni ukurehana atia ugekirwo ugekirwo kuti riu muthiri turoka riu ku hand over what we call like the show house nigetha riu andu aria mangenda guka kuona nyumba ici ni nyumba ici ndakwirire clients yene nyumba ici matikoragwo bururi-ini uyu na mwao ona matikire macamania na ithui tumakagira tutwaine na twarikiriria no antia mundu wa kuhandira over ithuĩ twoka kuga wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ wambĩrĩria twaũrĩkĩrĩria no hihi kũrĩ one of them nĩ tũra expect hata gũkorwo agĩkinya arokire arafraire in just the other day nĩ ũndũ wa wĩra agĩtũkorera haha wĩra-inĩ ndake agũtũkorera na nĩ wega twĩre mwĩroreri Karitũ twamokire gũkũ Karitũ nĩ egũka Karitũ akorwo mena kagai but before makinyĩte hau ũguo nĩ ũndũ ũrageitharia no ngĩthiĩ ta tũkĩarithie mũno by the way nyuma wabici rũcinĩ na itanacomoka nĩ njĩrirwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Helen Kĩara nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno na Baratha na Karitũ nĩ customer witũ nĩarende tũmwakĩre kũrĩa mwena wa Narumoro nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno twĩna customers angĩ aitũ mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ metagwo Mr and Mrs Jenga mũtumia wake etagwo Martha nao nĩ tũramakĩra kũrĩa mwena wa Nakuru maikaraga kũrĩa mwena wa Boston manjĩrire ngũgeithie mũno ngeithi nyingĩ mũno ngeithi tũrĩciheana kĩa hinya ona hena George nĩ aranjĩrire mũramũrutĩire wega wĩra mwega Reverend na aranjĩra nyũmba yake akamĩhingũra August ona we nĩ amĩbangĩte na aranjĩra nĩ akahe wĩra wa MC na nĩ ngamũrĩhia koguo you know congratulations thank you area kawa sukari niyo yake nyanjirie ngugeithie muno muciĩ wake ni so beautiful ni muciĩ muthaka muno na ni ũrĩkĩrĩirie riu ni hetwo ngeithi itanariganĩrwo still ni ngũkũhe ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Kamiri nake ni customer witũ ni anjirie ngugeithie muno na tũmwakĩre kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa mwena wa Mega Estate twa maũndũ tũreka nake of course you can imagine andũ aigana makĩingagĩra wabici manjĩraga ngugeithio na nĩ nguhetwo nĩ ngeithi nĩ mũtumia wakwa na tũkwaragia ciaku kĩroko atũkwaragia hau na njĩra blessing yo ti mũndũ ũrũmĩte ngeithi kwenda gwitukania karagara kahera gwa atiriri ndagathikiriria kĩo nĩ Joy Roasting akaiga atiriri atĩ mũthenya ũmwe mwathani etanire mũcemanio akiuga atumia othe mũthuri wothe arĩa mathagwo nĩ atumia mare raini ĩno makĩara raini ĩgĩkinya orona kũu ĩgĩthiĩ kũu ũguo ĩkĩrwo mũthuri hotete gwathana gwake mũcakĩrwo wa mũthuri ũmwe riu arogama hau ũguo rĩ riu mwathani akĩmwĩra I'm so proud of you riu nĩ ngwenda ũtarĩrie athuri aya nĩ atĩa wĩkaga kũu nake akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ũra mũndũ ũrĩa ũnjirie ndũgame haha nĩ mũtumia ndiaya ya ndiaya na takati na Kario kagĩtaka ũkaheanagwo atĩ ka mũbĩa warũgamire harĩa oni ũrĩa andũ a Christian wake mokaga kanitha akĩrũgama handũ tene mũno akĩona nĩ ekwenda kuona ũmũthĩ ũrĩa andũ mokaga kanitha akiona andũ maroka muthuri na mutumia ucio ari mbere muthuri uyu ungi mutumia ari thutha na ndungiuga mari hamwe ucio athiĩte anga naku ucio ungi athiĩte naku matiganĩte muno akiona nake muthuri ungi woka na gakari gakuru kidogo acio mokire wega na mutumia wake muthuri akiuma agithii mwena ule wa mutungata wa mutumia akimuhingurira murango that's being romantic na makĩingira na nĩ twakiuca uye no romantic mutumia mufia acoka kuria ni akihunjia ni augire muthi ni ngurugamite haria nja tondu ni ngwenda kuruthiriria uria muka kanitha na uria mutwaranaga tondu ndikimwona amwe guku thiini ni ngwenda kumuonera haria nja
akiwa nĩ njũkire na nĩ ndũthĩrĩirie na ndona ũrĩa mokaga na ndamaka mũno ndarigwo kaĩ wendo wathire kũ tondũ andũ othe makĩingĩra gũtirĩ mũndũ arathi na mũndũ araingĩra na ũcio aingĩrĩire mũrango ũcio ũngĩ aingĩrĩra na kũ aya ona ndũkiuga marĩ hamwe tiga mũthuri ũmwe ũrĩa mũthuri ũrĩa aikarĩte harĩa na mũtumia wake nyonirie ahingũka athiĩ ahingũrĩra mũtumia wake mwena ũrĩa amũhingũrĩra mũrango moima marĩ hamwe tigo ũcio aya angĩ atanarĩkia mũthuri ũcio akĩrũgama father nĩ mũrango ũcio mũthũku ahingũrĩrwo na nja ndũngĩhingũkĩra na thĩinĩ andũ aingĩ muona twĩka maũndũ nĩ mĩrango yathũkire hena andũ kiuga love is a scam mĩrango yathũkire tene ũrĩa hau nani ũrenda gwakĩrwo mũrango waku nĩ mũthũku Reke tũramera mũtigatuĩke kũhĩngĩcĩka nĩ maũndũ maya muonaga online ũragĩkorwo mũtiranĩirie na mũndũ waku nĩguo kũrĩa kũngĩ kũhana maranĩirie makũra ũguo rĩu tũrakwĩra nĩ ihinda rĩa nĩ tũgũtũra tũkwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhingũra construction account imagine ũyũ aya nĩ andũ nyũmba cio nĩ ciambĩrĩria gũca handover kũneana nĩgetha makorwo mena cio rĩu nĩ ũkũririka mũthuri ũrĩa ndakũheaga rũgano rwake ũikaraga Seattle etagwo Francis nyũmba yake yakĩtwo nga mĩaka 7 no makĩria ya mĩaka 7 tũkĩambĩrĩria gwaka ĩno rĩ nĩ rĩoririe kaĩ andũ acio maraka nyũmba icio atĩa nyũmba ona rĩu ndĩrarĩka ona rĩu tũraria nawe no nĩ tũhũrĩirie thimũ tũkiuga twambĩrĩrie na kĩgĩotha na nĩ hĩndĩ arebanga tondũ yakĩtwo mĩaka 7 ĩtarĩ yarĩka ya nyũmba ĩyo yake na rĩu of course nĩ kĩgĩte goro nĩrĩa ndakwĩraga atĩrĩrĩ augaga niki gĩatũma yake korwo nĩ nini gũkĩra ĩrĩa tũraka yetirahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũguo na nĩ ngwenda kũgweta haha ũguo tondũ rĩmwe nĩ twaragia atĩrĩrĩ by the way ithuĩ twĩ pridaga nĩ ithuĩ amwe very affordable thĩinĩ wa mwako tondũ square meters rĩ tũrarĩnjĩra around 50,000 per square meter between 50 to 55,000 no rĩ mwako toyo harĩ oriri currently rĩ mwako toyo harĩ oriri tũraria ũhoro wa approximately kĩndũ rĩu kuma 60,000 gũthiĩ kũrĩkĩrĩria oro ũguo ũngĩra andũ aingĩ rĩu makuoti mwako ũyũ rĩ ndũĩ rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa economy of scale mũraka nyingĩ nĩguo kũndũ tũĩ kũrĩa thogora ũngĩthiĩ ũnyihĩire tondũ ũkĩndire na kĩndũ kĩmwe rĩ cost no ĩrĩkorwo ĩrĩ nene mũno gwĩ kũndũ tũkũhota rĩngĩ kũnego mathogora wega mũno nĩ ũndũ wa bulkiness na kĩgĩra we actually pride ourselves that we very affordable in fact andũ aingĩ mangĩ afford ona ndanona andũ amwe competitors aitũ mokĩte gũtũria mwĩkaga atĩa mũra afford are you really making money nĩ mũrathondeka mbeca tondũ mwaka ũcio tũtagĩkĩta gwaka nyũmba ta na nyuma ko mũtirenda nyingĩ no na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ tutikwenda kũrĩa atĩ nyingĩ kana mainly tũkwenda gũtwarana nini maita maingĩ to nini maita tondũ nabonaga andũ aingĩ mũno akagwa promitori araka nyũmba yake ambagiria ya mamu wao agaka yake agathi cia gũkomborithia agathiĩ ũkona mũndũ ũcio rĩ ndarenda mũrĩkanĩrie nĩ arenda nĩ twarĩkĩrĩria phase 1 nĩ ngwenda tũthiĩ phase 2 nĩ tũngwenda tũthiĩ phase ĩyo ĩngĩ ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria nginyagia nyũmba ĩyo ũragweta ya your friend ũcio Mr George kũu tũgathiĩ kũhingũra rĩ nyũmba ĩyo rĩ ũrorwo nĩ tũmĩakĩte na mbeca cigana rĩ na nĩ ngwenda ũkamũria rĩ ũcoke nguhe mapu icio ũthiĩ ũikare na QS ũngĩ thĩ ũmwĩre njĩkĩra mathabu maya ũndĩhie nyũmba ĩno akwĩre mbeca cigana rĩ rĩu we ũke ũnjĩre wone gũka mbeca cigana itũ nĩ almost ĩrĩa twĩtaga labor contract tondũ okorwo twĩna nyingĩ rĩu gwĩ kũndũ kũrĩa tũkũmenya tũngĩhota gũkata cost nĩ ũndũ ũrĩa naguo bũrũri maũndũ mathire mongererekeire na mathiĩte mathogora mathiĩte makĩritũhaga na no nginyagia tũgerie gũteithĩrĩria andũ aitũ wa kerĩ rĩu gũkũ rĩ gakorwo nĩ mbeca ciothe cirabataranaga ciothe cia gwaka rĩ nĩ mĩaka igana nĩ ngĩikara mũno no rĩu ukauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ngwĩrĩtwo njethio 30% 70% heo rĩ icio ingĩ ndĩhagio ro pole pole rĩ at least nĩ wongerera value tondũ rĩu ona gakorwo no kwendia rĩ brot ĩno nĩ yagĩa mbeca nyingĩ makĩria ũguo ta rĩu gũkũ twanakorwo nginyagia nĩ andũ angĩ kuma na nja makoretwo magĩũka gũkũ makĩenda tũmende meciragia na nĩ citũ marenda twendie haha andũ arĩa maingĩrĩte magĩũka na mbeca iria tũraheo ona nderaga nginyagia ene nyũmba ici hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kũmacerera na kũnja mbeca iria tũraheo gũkũ cia
cia nyũmba ĩno value already nĩ almost double kuona mũndũ no endie ori wana mangĩenda gũciendia is almost rĩu mangĩenda gũciendia is almost double the money ya mbeca iria mahũthĩrĩte rĩu nĩ ongerereka value ĩgakorwo nĩ kĩa you are tempting me no nyendire ya mathĩ aikorwo tukiore mbeca ri ndione ũrĩa kuona itigero nginya kirubi by the way rĩu ĩno onaga ko nĩ kwendia marendia is double the money mbeca iria tũkoretwo tũkĩrwo haha ũguo is double the money question is ĩgakorwo nĩ kĩa marendagia yeah right kĩngĩendio ũguo gĩthiĩ guo ũrathondeka faida 200,000 300,000 gĩtarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu why would you wait forever atĩ no nginyagia rĩrĩa ũkona mbeca ciothe nĩgetha ũtuĩke nĩ waka no maybe no tarie mũndũ raturĩra atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno meciragia atĩ rĩngĩ na 30% tũmũheaga njĩra hingũra construction account gwa Promito wĩikagie rĩrĩa korwo wĩ committed ũgaikagia 30% ũgũcikia ta gubu cia kwa ritho na niĩ ona ngwĩraga makĩria andũ ta 80% ya andũ arĩa twakagĩra kaingĩ mokire na 30% yothe hamwe ngurubu nene yarĩ nĩ ndambĩrĩria rũgendo mũthĩ ndongerera ũguo tarĩu he mũthuri ũmwe ũrambĩrĩirie just the other day na nĩngũhe ta rũgano rwake ndĩngĩ ani do you know ekagĩra 10,000 20,000 every day account-inĩ yake 20 rĩu na ndĩrona atĩ ningĩ tarongereire nginya nyũmba ĩrĩa arendaga rĩ ndonire njikĩria nje rĩu ndĩrenda ĩno nĩ anene tondũ rĩu nĩ ona agĩkĩririe 30% ĩrĩa ĩrarĩ nini rĩu arenda nene na aranjĩra nĩ ambĩrĩria gũcorwo rĩu already na architect aitũ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũmĩcora nyũmba ĩyo ĩrĩkĩrĩre wega na ĩkagĩra 10 20,000 discipline ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ ndũti hĩndĩ ambĩrĩria gũthũkũma mbeca icio arĩ ona cio mbere no ũngĩmũria wega ũmũrie mbeca ici tano ciathiaga kũ rĩngĩ ndĩrakĩgeria gwĩciria kũrĩa ciathiaga ndũngĩgiria ndĩcirie wĩcirie kendecirie so you can imagine that commitment and ketera mundu mwirori raturora atiriri ni hinda rĩa kuria hingura construction account wahingura construction account wambiririe mwako by the way no ko ringi maundu marĩa tũraga wĩtigagĩra ni undu very simple 0729506506 iyo niyo thimu ya Promito njoke ngũgwetere kaundu ka andũ arĩa nao macokanĩrĩirie marĩ ikundi na nĩ matũra nao mendete gwaka ndũ andũ mecire gĩtwakaga tarũ aya nĩ ngurubu ti mũndũ ũmwe nĩ andũ aingĩ macokanĩrĩirie marĩ hamwe tũrakĩra gũkũ na nĩwona twacemanirie ũguo online tukĩaria magĩtũhũrĩra thimũ tukĩingũra account na tũgĩũka tukĩmathondekera ground breaking rĩu twĩ haha tureka handover ya sample house show house kozi ready nĩgetha rĩu mone ũrĩa nyũmba ĩgũkorwo ihana ũngĩ fireplace ihana atĩa nĩnjũĩ Kamau akũmona ngia-thĩinĩ ũrĩa kũhana na what view ũguo but here is the point now kũrĩ andũ macokanĩirie ikundi mena mbeca na rĩngĩ nĩ macokanĩirie cigana ũna nao mendaga gwaka procedure no royo ota ya mundu individual tumahingurire account na omegire mĩciĩ tondu kũrĩ andũ magũrire rĩngĩ mũgũnda mendaga gwaka othe hamwe hau kana mendaga gwaka nyũmba ya gũkomborithia cia gũkomborithia kana mendaga gwaka mũkawa it is the same thing tukumarutira wĩra oro ũcio na makorwo matirĩ na mbeca ciothe twambanĩrĩrie oro hau tondu our dream eventually is to become the largest mortgage house around Africa that's the dream area yugagwa ya miaka 10 ĩgũka atĩ to gũkũ Uganda Zambia wherever else na Kenya there we are doing exactly that at we are mortgage house ya mabũrũri maingĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ aitũ gũtuĩka homeowners na maikare wega na kũmagĩa na decent you're right nyũmba rĩu wamĩona nyũmba nĩ njega Karitũ agĩũkaga it's a very beautiful place ebu tuitie Karitũ nĩ okay wĩra na kũrĩa ũguo although gĩthũri tikie na uko Kirinyaga ri turega guthii mathiko na uko Kirinyaga twathi na uko Kirinyaga ri ngwiciria kwina muthuri wamenyekete na niendete ahiki muno riu ri endete ahiki muno ri mundu ari acokie ngatho ri ndokire gukira we nyina ng'ania ri ukocokie ngatho ndiru ndari ho ndiakwa ati story ciana ku ati ni stories za jamba we wari ho ndari ho akirwa acokie ngatho akiuga atiriri ngai o ibaba o ni njagi umamite ava na ndangikuna mbeni ikirigira atiriri na kae ngai o vinyae andu othe mathiko twari thi Dude, you better do it.
Njage nĩwe warĩ lover boy. Njage tiwe wakĩrĩ rĩu warĩ wa hiki. Mathiko iria akĩrĩkia kuga ũguo rĩ. You know, that woman was a truthful woman. Rĩu story cikoragwo ciĩkuo nĩ taibu twagaga yako. Maũndũ mekuo. Maũndũ mekuo ni. Andũ marathiĩ kwa andũ ngũrani. Aigua bũrũri ũrakinyire kwa Ngũtha rĩ. Methenya mwe nja bũrũri gũkũ tũrageithania Ngũtha. Hey, Promito, you are doing a very good job. Thank you. Oh, nĩ wĩra mwega mũno. These are samples. Tuoka handovers. Na tũraigire rĩu handovers nĩ gũcionania tũrĩcionanagia. Na gũkũ thĩinĩ nĩ kũrĩkĩte wega. Yes. And it's a very beautiful place. Ngwĩoka hena mũndũ karitũ nĩ etirwo nĩgetha oke. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Okay, nĩ gũkaroka. So ihinda rĩaku wĩtĩkĩra kũhingũra construction account namba ya Promito nĩ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao. Na ũngĩthiĩ Facebook na kũrĩa kũngĩ nĩ Promito. Na ũngĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Reiter Street, kũndũ gwĩtagwo Pension Towers, nĩ second floor. Mezzanine 2. Mezzanine 2. Mezzanine 2. Kĩo kĩu nĩkĩo ũtekwenda kũgweta. Mezzanine 2. Mezzanine. Njamba cia wĩra ciĩ haha. Ũcio Kagai haha. Yes, bwana Kagai. Eni. Koraigua heo. Rũgama hau. Rũgama Ũhoro waku. Nĩ ũtina ũru. Kawakĩrutire wĩra atĩa? Ndarutire wĩra. No gĩthũri nĩ kĩahonire. Gĩthũri no gĩturaga ndutaga wĩra kahũthahũthũ. Gũkũ wĩkaga atĩa? Kuoya ngũ. Kuoya ngũ. Wakĩgeithia Jimmy? Ndamũgeithia. Nĩguo. Ndehithirie gũkũ nĩkĩ we na ndaugaga nĩ kũnyinũkia ũranyinũkia. Wendaga gũthiĩ kũ? Ndwendaga gũka gũkũ? Ndiendaga gũka gũkũ, ndendaga kũinũka gwitũ. Na Kagai akĩrĩ gũkũ. Kagai nĩ okire na ona ũrĩa arutĩte wĩra. Narutĩte wĩra. Onake nĩ akũheana mathĩna make. Kwĩna mathĩna? Mathĩna marĩa enamo make. Ena mathĩna we wĩna mathĩna? Makũinũka gwitũ. Amba ũhorere. Haya, Kagai tamba ũtũgeithie nĩgetha tũkĩmenye ũhana atĩa. Ũkwĩrĩrie ũguo koko ũguo. Kwĩrĩrie kidogo. Kwĩrĩrie kidogo ũguo. Kagai ũhana atĩa? Nĩ wĩra gũkũ. Nĩ wokire wĩra gũkũ? Kũhana atĩa? Gũkũ ti kũru. Nĩ ũraruta wĩra? Ndĩraruta wĩra. Nĩ kũndũ kwega? Nĩ kũndũ kwega mũno. Na nĩkĩo ũrariga nĩ kũndũ kwega? Aruta wĩra ta ũrĩkũ gũkũ Kagai? Gũkũ kũhaka ũrangi gwĩka atĩa, gũthambia gwĩka atĩa. Nĩ ũrĩhagwo? Kuma rĩu mũthenya ũcio ndoywo nĩ muri. Rĩu ndiũĩ kũrĩhagwo na atĩa. Muri nĩwe crack of wax witũ. Oh, okay. Rĩu nĩ akĩmwĩkĩria programu-inĩ nĩgetha tũbeca akĩigĩrwo. Nĩwe crack of, nĩwe ũtindaga gũkũ, nĩwe nĩwe ũroraga nĩ atĩa nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo ũmũthĩ, kũrabangwo atĩa na kĩ gĩothe. Thiĩ Kagai ũrĩa ũkuga. Rĩu ũikarĩte gũkũ ihinda rĩigana atĩa Kagai? No mweri ũyũ. Ndokire kĩndũ mweri cigana kĩambĩrĩria-inĩ. Na wĩra waiga nĩ mwega? Ũguo nĩguo wendaga? Nyamũ no watigania nacio biũ? Good. We nawe wokire gũkũ rĩ? Hĩndĩ ndĩna wiki. Nĩ ndĩna wiki? Hĩndĩ ndĩna wiki. No nĩ ũrakĩruta wĩra? Ndĩraruta wĩra. Nĩ ũramenya wĩ wĩra? Nĩ ndĩramenya ndĩ wĩra. Mbeca ciaku no irandĩkwo? No irandĩkwo. Ĩni. Nĩ ũrĩaga gũkũ? Nĩ ndĩaga irio. Ũrĩaga thaa cigana? No ngĩkũhe ũhoro ĩ, niĩ ha kũinũka nĩho ngwenda kũinũka, nĩgetha thikateithie mũkũrũ wĩra. Wenda kũmũteithia ũrĩkũ? Wenda gũteithia mũkũrũ wĩra ũrĩkũ? Wĩra wĩ wothe tondũ rĩu gũkũ ndingĩhotekera wĩra wa gũkũ nĩ mũritũ. Tondũ nĩ ta wĩra ũrĩkũ ũraruta gũkũ? Tũkwoyaga ngũ harĩa mbaũ gũtwara na gũthambia. Ũguo werwo nĩ Kagai. Na wĩra ũcio we ndwaigua wĩ mwega? Ndiaigua wĩ mwega biũ. Ũngĩenda wĩra ta ũrĩkũ gũkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda makũhe gũkũ? Ti wĩra. Wĩra ũrĩa mũkwenda mũhe, wĩra ũrĩa kwenda nĩ ngugaga atĩ na njĩra nguhĩ, ngugaga kwendaga kũinũka. Kũinũka no ũrĩkĩinũka ĩ, no wĩra rĩ, wĩra nĩ ta ũrĩkũ rĩu ũkwendaga gũkũ? Ĩ tondũ ona mũciĩ wathio wĩra. Ndathio wĩra.
kahoni arĩa ũkũrĩa kahoni arĩa ũkũrĩa ndakuria kahoni arahĩtia ndwĩtĩtie kahoni arĩa ũkũrĩa onake nĩ anjĩra atĩ nĩ arenda gũka wĩra gũkũ ndĩmwĩre atĩa mũrehe wĩra gũkũ mũtindĩkane mũtikĩmanĩrĩirie gũkũ na kagai tũmanĩrĩirie na kagai ndona wĩna gambuti cia wĩra rĩu ndũkĩmenyete gwaka na mahiga nĩ menyete rĩu wĩ bundi aca tũtirĩ tũrathomithia wĩra wa gwaka ndũkĩmere magũthomithie ũmenye kũigĩrĩra ihiga wega gũkoroga ũguo ũmenye kĩ nĩgetha ũrĩhagwo ta bundi aca reke tũrute wĩra ũcio tũraruta ihiga rĩtikae kũmomokera rĩ ngũthe ũru ihiga rĩrakũmomokerithia tikio ũkĩrĩ bundi nĩgetha ndũkamomoka kagai atakĩrĩ aramomokerwo na nĩ aikarĩte nĩkĩ gĩratũma wĩcie nĩ ũkũmomoke kwĩ mũndũ momokeirwo nĩ ihiga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũmomokeirwo rĩu ngũikara mĩeri igana nĩkĩ gĩratũma we wĩcirie nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũmomokerwo ngũikara mĩeri igana ndũgũikara mũno akĩrĩ no na nyũmba nĩ ciakĩrĩka nĩ nyũmba ikĩambĩrĩria kũrĩka no nĩ ndĩrenda ũmenye rĩrĩ gũtuĩka bundi mwega nĩgetha ona wathiĩ na kũrĩa rĩ ũndũ rĩu ũngĩhota kũruta wĩra wa mĩako nigetha ona gĩcagi by the way Jimmy rĩ nigetha ona gĩcagi akaheagwo wĩra wa gwaka ithe tũruta wĩra wa gwaka kũrĩa gĩcagi nĩ wa gwaka nĩ ũhotete gũthima biti nĩ ũrahota rĩu gũthima na biti gũthima na biti nĩ hotete nĩ woneirio gũkũ nĩ nyoneirio gũkũ no tũronio kana no wende kwamba gũcoka cimeki hanini cimeki no nyende no cimeki na gũkũ no ndĩrarĩhwo ĩ nĩkĩ ũrakwendera cimeki kaba gũkũ tondũ gũkũ wĩna kĩndũ ũrona kĩndũ ũkona wĩ mbeca ũrona ngonina mĩeri igana ndĩgũikara ũrenda gũthũkũma mbeca ta cigana ũria kagai niĩ ngonina mĩeri ĩtatũ tondũ ndĩraninĩte tandatũ kaigi ũria kagai ũrĩa mũrĩrutaga wĩra gũkũ rĩ ta rĩu ũngĩenda gũthũkũma mbeca cigana ũkĩinũka mbeca iria wendaga gũthiĩ nacio mũciĩ mbeca iria ingĩenda gũthiĩ mũciĩ ta ngiri cigana ta mĩeri ĩtatũ ciothe tigana na mĩeri mbeca iria we ũngĩenda cicokanĩrĩirio rĩ kũringana na tũmaũndũ tũrĩa ũrenda gũcoka na kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ ta mbeca cigana ta ngiri cigana ta ngiri mĩrongo ĩrĩ haya ngiri mĩrongo ĩrĩ rĩ rĩu icio nĩ tuge rĩu ũgũcithũkũma ndũĩ we nĩ ũgũtua kũringana na mbeca iria ũrenda rĩ rĩu nĩ ũkũmenya kahinda karĩa gũikara rĩu ngiri mĩrongo ĩrĩ ũikare ta mĩeri ta igana gũikara ta mĩeri ta igana ndũngĩenda cie ngiri 40 aca ngiri 40 aca nĩ ngũruta wĩra mũno wa gĩthũri kaba kũhe ũhoro wa mau niĩ ngũikara mĩeri ĩtatũ kĩratura mwena ũrĩkũ kĩraturĩra gũkũ thĩinĩ ndagĩtarĩ ndagĩtũ harĩa ũkĩa nĩgetha mũthime tũthiĩ thibitarĩ ndũnagĩoka na kanyamũ karĩa gaitũ tũkĩrĩaga ndũĩ gũkũ ũragĩthũkũma ndũĩ kũrĩa ndũrathũkũmaga gũkũ nĩwe ũragũra rĩu nĩ ndĩragũra no tũtirĩhagwo hau tũrĩhagwo mũico wa mweri tiguo ndĩrakĩo rĩu tuo ithuĩ tũkĩrĩa kũrĩa tũtaragĩthũkũma atĩrĩrĩ nĩ ngũikara mũno gũkũ aca ndũgũikara mũno ti mbeca ciaku igũkiuga ĩni auga ngiri cigana cingĩkinya ngiri 15 no njega ngiri icio 15 kawenda gwĩka atĩa nacio kawenda gwĩka atĩa nacio kũrĩa gĩcagi gũtirĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka nacio ona kũgũra ng'ombe ng'ombe no ngũre kana kĩ kĩngĩ gacaũ ndũgĩthũkũme mbeca cia gwĩka ũguo wĩra ĩni thũkũme gacaũ koima mbia cigana kamori ndiũĩ ngagũrĩte tene hĩndĩ wagũrĩte koimĩte mbeca cigana ngiri 4 rĩu na ngiri 15 igekũigana ũkũgũra tũmori tũtatũ tarĩ thikĩrĩria igũrũ rĩa kagai aku kagai ta rĩu we ũrenda gũthũkũma mbeca cigana ũkĩrĩkĩrĩria gũkũ nĩ ta cigana nĩ ũrera karitũ kamwĩra nĩ ũrona arũme gũkũ ũrĩa mararuta wĩra na hinya na moko ũrĩa mararuta gũtarĩ itherũ nĩ ũramonia ũkamonia andũ merutagĩra wĩra na mokĩte na gwetha kwao no ngari gũkũ marakwĩra maumĩte kũ aingĩ nĩ a Western maumĩte kũnene mũno Kakamega Busia Bungoma na kĩ maoga nĩgetha mathũkũme maikaraga gũkũ nĩgetha mathũkũme mbeca na we ũrenda kũinũka mũciĩ gwĩka atĩa atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ marathũkũma mbeca atĩrĩrĩ we nĩ ũrenda kũinũka wĩ mũthĩni kũrĩa gwitũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda kũinũka ũguo igua ndakwĩra ũtarĩ na mbeca ndũkanjige mũno kuma mweri wa kĩrĩa ndikwenda gũkorwo ngĩrĩ na mbeca nyingĩ
icio nĩ ngaihũrĩria kuma mweri wa kanana mweri wa kanana nĩ ũkangĩra aca mbeca ũtathũkũmĩte ũrarega kũruta wĩra nĩkĩ we we ũrarega kũruta wĩra nĩkĩ katũngĩikaraga na andũ matararuta wĩra ta ũkĩũria karitũ nĩ atĩrĩrĩ gĩcagi-rĩ wathi gũtirĩ na wĩra na gũkũ nĩkuo kwĩna wĩra kana atĩa Kagai handũ horute wĩra Kagai tondũ nĩwarĩ gĩcagi nĩwatigire wĩra aca tiatĩrĩ yakora no ũyũ arenda gũcoka arenda gĩcagi gũcoka gĩcagi nĩkĩ gĩcagi nĩrenda gũcoka nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ arutaga wĩra na wendi nĩ wendi waku ũrĩrĩaga kĩ gũtarĩ wĩra kĩrĩa mũgũnda witũ ũtakĩrĩ kĩndũ na tiguo Kagai arauga kũu gũtirĩ kĩndũ kĩroneka gũtirĩ irio itingĩaga na ithuĩ na Ngũgĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩte gũcerera mũkũrũ na kĩndũ gĩa kũrĩa irio itingĩaga we ũrarega kũruta wĩra nĩkĩ andũ ĩ marauga wĩna ũgũta gũcoka gwaku gũcoka gwaku ngaruta wĩra gwaku tondũ kwĩra kwa Jimmy ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ ndũ nĩ ndĩonaga mũciĩ ĩni rĩu ũyũ nĩ homesick nayo tondũ igu atĩrĩrĩ atĩ gũthiĩ kũruta wĩra gwaku akĩonaga kwao mbeca icio ngaihũrĩria gwitũ tondũ na ũndũ ũmwe ndĩracokire kuona na ũndũ ũmwe weka mathabu ndeka mathabu ciracokanĩrĩra ũndũ ũmwe tondũ ũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ we Kagai-rĩ ũngĩtua gũtara karitũ ũngĩmũtara atĩa ta mũtare we Kagai we mũtare muorore ũmwĩre akĩrĩ haha kaba kũruta wĩra nani no igũ gũcoka gwa Kagoni ĩni Kagoni mũciĩ we Kagai nĩ wenda gũikara gũkũ sawa ni ngwenda gũikara gwa Kagoni nĩkĩ kĩratũma wende gũthiĩ gwa Kagoni wage kwenda gũkũ aca ngwenda gwa Kagoni tondũ wa rĩrĩ nĩ ndĩrutaga wĩra nĩ ndĩonaga mbeca o ta icio ndĩrathũkũma na ũndũ ũmwe twarĩkanĩra na ũndũ ũmwe ĩtiguo gũkũ kwĩna mbeca nyingĩ gũkĩra kũrĩa gũkũ ndĩ nĩ wĩra wa mwako na wĩra wa mwako ithuĩ ndũrehagwo mbeca nyingĩ wĩra mwako ũrakĩrĩrwo mbeca nyingĩ karitũ arĩhwo mbeca cigana kamũtarĩtie na muri gũkũ wĩna mbeca nyingĩ ndwĩrwo nĩ Kagai gũkĩra wĩra wa ng'ombe ningĩ we ũngĩenda gũtuĩka mũndũ wa ng'ombe kana gũtuĩka bundi wa mahiga ingĩenda bundi ingĩenda wĩra wa ng'ombe nĩguo ndereirwo kuma tene nĩ ndarĩithagia ng'ombe na nĩ wangoraga nacio ndwangũraga nacio barabara nginya kwa ititũ kana nĩ ũkwenda kũgũra nduthi ũkuage andũ na nduthi aca ngwenda wĩra wa ng'ombe ũguo ngwenda kwĩra nduthi ndũkwenda wĩra wa nduthi ngwenda wĩra wa ng'ombe rĩu we warokera wĩra waku rĩu gũkũ nĩwe ũbangaga gũkũ mbaũ na andũ ciothe nĩ agũtarĩria atĩa wokĩra rũciinĩ wĩkaga atĩa ũkagĩra thaa cigana tũkagĩra tene tũkanjia kũruta wĩra na andũ arĩa angĩ a mabundi we wĩra waku ũkoragwo arĩ ũrĩkũ o ũndũ ũmwe na wa Kagai ũrĩa arutaga kũu mũtirĩ na Kagai tũtindaga na Kagai na rĩu ũyũ ti mũrata waku ũyũ nĩ mũrata wakwa na mũkoretwo mwĩ hamwe nake nĩguo ĩndi ndĩtuwe waugĩte ũyũ anyitwo ĩrĩa tiwe waigĩte ũrĩa anyitwo na akĩrehwo na akĩrĩkia kĩoho arabu agĩũka gũkũ mbere nake nĩ athũkũma gũkũ ũyũ ũrarega gũikara nake mũthũkũme nĩkĩ niĩ ngwenda gũcoka na kũrĩa gwitũ tondũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũ nĩ tondũ wa rĩera nĩ ngũcoka ndware mũrimũ mũru kwanja gũkũ kwĩna heho njũru mũno ndumwĩre gĩcagi ũrĩa kwĩna heho Kagai kũu nĩkuo kũru mũno kwanja kũu ũrenda gũthiĩ gũkũ kwĩna heho ĩrĩa nene na nĩ wagĩrĩirwo wĩna nginyagia mũtũkuo twa wĩra ngũrehere afroni ngĩũka hĩndĩ we ngĩngũrehere afroni aca nĩ kũngĩra ũkangĩra we Kagai we ũrona thĩna wa karitũ tarĩ ũrĩkũ we wa mũthima nĩ akoretwo agĩkwĩra nenda kũinũka nĩ ngoretwo ngĩmwĩra anjĩraga mũndũ ũrĩa wagũrehete gũndego tuge atĩ akuga arĩ kũinũkia indo kĩo nĩ ndego
Ndathenya kuri atwaro. He mũndũ ũranjĩraga atĩ nĩ ũranyua thigara gũkũ. Aca thigara ndinyuaga ndũria kagai. Kũigĩrĩrwo. Nĩ ũrĩ wacihutia ona mũthenya ona mwe. Hutie gũkũ tinyuagwo thigara. Kagai nĩ nyuaga thigara. Na ndio nyuaga thigara. Mũgũka. Ona mũgũka tutihutagia. Tau nĩ nyuĩte cai kĩroko? Nĩ ngũnyuĩte. Ranji nĩ ũrĩte? Aca tũtirĩte. Mũrĩ a thaa cigana ranji? Mũthĩ anga nĩ twacererwo i. Nĩ thaa cigana? Ngũrĩ a thaa cigana Kagai? Kiri mũgwanja. Koguo thaa ici thaa cia kũrĩa ici mũticereirwo nĩcio cirorete gũkinya. Cereirwo. No twairwo gũthiĩ naho ithaa rĩu rĩtanathiĩ mũno. O to no ko nĩ cioka. Irio nĩ ciokire ona nĩ ngĩoku ndĩrona nĩ njiguire nduthi tene mũno. Okay. Twambe tũthiĩ. Nĩ igũka itakĩingĩrĩte. Nĩ igũka. Mũkũrĩa irio. Waigua gũgakĩngĩra? Mwarĩkĩrĩria. Mwarĩkĩrĩria nĩ ngũkũgĩra na ngũcokio na kũrĩa mũciĩ hatirĩ na thĩna. No wende no ũngĩ wa Semeki ũngĩenda oke gũkũ? Mũndũ wĩ Semeki no ũngĩ ũngĩenda oke gũkũ? Tiga Kahũni. Kahũni no wende oke? Kahũni agũkĩruta wĩra wega mũno. Mũke mũteithanie mawĩra. Tũke tũteithanie mawĩra. Mũkainũka na mbeca. Mũgĩteithia mũkũrũ inyuerĩ. O mũndũ arĩ na ciake. Nake ndagatigwo nĩ mbeca. Hena andũ makoretwo makĩũria Kagai athire kũ by the way. Na rĩu rĩ eha nĩgetha ecokerie. Kagai wathire kũ? Ndĩrathire mũciĩ. Ũgĩthiĩ mũciĩ atĩa? Kũinũka. Kuma Semeki. No akũheire rũtha rwa kũinũka? Andũ iria ciorire ndingĩikara wenda njikare mĩeri ĩtandatũ. Kagai rĩrĩa weheire rũtha? Agĩthiĩ mũciĩ agĩcoka akĩhũrĩra thimũ. Akĩra werire mũthĩ anjĩre atĩa? Ndĩrenda wĩra. Kĩoya nĩ akwenda wĩra. Ndwega gũtarĩria mbere nĩgetha mbeca cirari. Ithuĩ Kagai twagũtwara kũrĩa rĩ nĩarĩkirie mĩeri 3. No arĩkia mĩeri 3 rĩ akĩhe rũtha we mwenyewe. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ kũmwetha rĩ twĩrwo nĩeheire rũtha. Ĩni. Hau angĩekire wega? Hakuhe rũtha. Hau ndekire wega. Ĩni. Ũkĩmwĩra nĩahĩtirie. Hau nĩ wahĩtirie. Rĩu agacoka athi kũrĩa gĩcagi akĩnyamarĩka kuo akĩhũrĩra Jimmy. Akiuga we nĩ akwenda gwĩthira kawĩra handũ kũrĩa nĩ kũnyitanĩria anga mũno. Nakuo atĩrĩ kuo Karitũ arenda gũcoka. Nakuo Karitũ arenda gũthiĩ. Kũu nĩ kũrenda gũcokania tondũ nĩkuo mũciĩ. Ona Kagai ainũkaga nĩ kwega mũno. Karitũ. Ndĩinoga njũĩ kwega. Nĩ kwega na rĩu nĩ kũrega wĩra. Ta rĩu nĩ wona niĩ ngũthiĩ gwa Kagoni. Rĩu gatagatĩ ka Nyinyĩrĩ nĩ ũrarega wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrarega wĩra tondũ niĩ ndathiĩ gwa Kagoni nĩ ndĩrĩhagwo mũico wa mweri. Ũrĩrĩhagwo mbeca cigana gwa Kagoni? Wa mweri. Nĩ wakũnjĩra. Mũtikĩaria ũrĩa rĩkũrĩhaga. Na gũkũ ũrarĩhwo mweri mbeca cigana? Ũrona ta igũka mbeca cigana watara ciothe? Mweri ciothe nĩ cigana? Gũkũ ũrona ta cigũka ngiri ta tandarĩra arĩ we. Gũkũ nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ ta 20,000. Mweri. Hakuhĩ mweri. Nĩ ta 20,000. Na kũrĩa kwa ng'ombe ũkũrĩhwo mbeca cigana? Kũrĩa tigwo gũkĩnjĩra. Ũrorio tĩrĩ nĩ Jimmy. Ũrorio 20,000 rĩ na 3,000 rĩ nĩ irĩkũ nyingĩ? Kaba mbeca nini no nayo korwo nĩ wonaga kĩ? Nĩ wonaga maumithio maku kwanyu. Maumithio atĩa? Wĩra nĩ tũratithania wĩra nawe ta rĩu ingĩaga kĩratũ ingĩaga nguo nĩwe ngũhũrĩra thi. Ona gũkũ Jimmy aragĩũka gũkuona. Ona gũkũ ndĩgĩũka ngakuona. Njokia mũciĩ tondũ niĩ ndarĩkĩtie kĩoho nĩndĩrarĩkĩtie kĩoho. Jimmy thikĩrĩria ũrĩa Jimmy nĩndĩrarĩkĩtie kĩoho. Nĩndĩrarĩkĩtie kĩoho nĩndĩrakwĩra nĩndĩrarĩkĩtie kĩoho. Kwa rĩrĩ Wa Semeki nĩndĩrarĩkĩtie kĩoho nĩndĩrarehwo wĩra kĩa hinya na wĩra ndirendaga wĩra gũkũ. Ũrakĩrĩhwo wĩra? Aca wĩra ona ngĩrĩhagwo harĩa ũgũkĩra nĩ kũngĩra. Haya, ũrorio atĩrĩrĩ ngũkĩũria kĩa mũico tũkũria oro rĩngĩ. Jimmy arakũria atĩrĩrĩ 20,000 rĩ na 3,000 rĩ ũngĩenda irĩkũ? Kĩrĩa
Rĩu hau naguo wĩra wa gũkũ nĩ mũritũ mũno no ũkĩrĩhagwo mbeca icio nĩkĩo ũrarĩhwo mbeca icio. Jimmy, haya Karitu we mũruto Kagai-rĩ, wĩra ũcio mũruta gũkũ nĩ wĩra mũritũ? Ti mũritũ ũguo. Tondũ nĩ atĩa mũikaga gũkũ? Rĩngĩ gwĩka atĩ rĩngĩ kweheria tĩri ũyũ gwĩka atĩa. Gũthereria mabundi. Gũkua mũthanga ũguo. Mawĩra macio. Mawĩra ũcio nĩ mũritũ? Ti mũritũ. Na nĩkĩo ariga wĩra ũcio ti mũritũ nawe ũkaiga nĩ mũritũ? Nĩtũgũtindĩka kamũira moke mweri tondũ matigũbangĩte. No mũgũbangĩte. Harĩa mũgũkĩra nĩ kũngĩ. Aca ithuĩ ũrĩa tũrenda wĩke atĩrĩrĩ. Tũrenda ũmenyere wĩra. Ithuĩ tũrenda ũmenyere wĩra na ũgĩe mbeca. Tondũ thaa ici mĩaka ĩrĩa wĩna no nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũciĩ waku. Ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũciĩ waku. Rĩu mũtumia arĩrĩaga kĩĩ kondũ kwenda kũruta wĩra? Ndĩtiaga gũkora wĩ gĩtonga. Nakangora ndĩ gĩtonga. Wĩna makiri ma mbeca. Na rĩu gũkũ nĩ ũrathũkũma mũthenya. Nĩrathũkũma mũthenya. Arabu. Rĩu ũikaikarange gũkũ. Nĩ twetĩkanĩire wĩikarange gũkũ. Ũgĩe mabeca makwa. Aca nĩ ndirenda gũikaikaranga gũkũ ndĩrenda gũthiĩ gwakagwo nĩ wĩra tondũ ndĩronire ndekire mathabu ma rĩrĩ ndĩrokire mathabu ma wĩra ũrĩa ndĩraruta gũkũ. Ndĩrona mathabu no tondũ ũmwe ũguo nderagwo ndute wĩra ngamba kũringa wĩra itherũ. Rĩu hau ndingĩringa wĩra itherũ. Tũrekire mathabu marĩkũ? Ndĩrekire mathabu ma kũruta wĩra gũkũ na kũrĩa. Ndĩrona no ũndũ ũmwe tondũ ũraroka kĩroko tene ũkaroka wĩra ũkainũka kwanyu faida ya kũinũka kwanyu nĩrona kwanyu mũciĩ nĩrona mamu wanyu rĩu nĩrona andũ anyu hau nĩho ngũkwĩraga. To tũkĩre mũkũrũ kĩa kũgeithie gũkũ akorwo nĩwe ũrenda kuona. Hau nĩ sawa. Ona kana na mamu agĩ ũkĩikarage gũkũ menake. Tũmwĩre oke moke akũgeithie. Ona mũkũrũ akĩikarage gũkũ tũkamuonaga. Nĩ matitherũ ũguo nĩguo haro. Tondũ wamuona nĩkĩ ũgwĩka? Hatirĩ ũndũ ngwĩka. No ũrenda kuona mamu wanyu? To tũkĩbange amenye ũrĩa kũrehwo gũkũ nĩ Fraser oke akũgeithie. Nĩ oke angeithie. Nĩ ndanyita. Nake rĩu ndagĩthũkũme mbeca nĩgetha mamu wao agakĩmũhe tigiti. Wĩna tũbeca nĩgetha ũgakĩmũhe kanyamũ agĩcoka ndagacokie ũguo. Nĩracokia. Onake akĩigua nĩ agũgĩũkĩte kũgeithia mwana wake. Nĩagũkĩte kũgeithia mwana wake. Tũkũmũhũrĩra thimũ? Ũmũhũrĩre thimũ twaranĩrie. Okay. Ketũmũhũrĩre thimũ. Ethagwo nĩ Jimmy. Kagai kũringa rĩu maica maku we rĩu kuma rĩrĩa ũtanathiĩ rehab-rĩ, gũthiĩ rehab nĩ gwagũteithirie? Gwagũteithirie na maũndũ marĩkũ? Mũtũrĩre wakwa nĩ ndonire wacoka ta tene. Nĩ maũndũ marĩkũ watigire? Ndarĩ haraihu mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ wacenjirie? Ndacenjirie ũrĩa ndingĩcenjia. Na ndagũtara ndiatheraga. Abo niĩ ndionaga maĩ. Wa mbere ndwanyua njohi. Kerĩ na ndwatheraga. Njohi ũgĩtiga na ũkĩambia gũthera. Na ndwarutaga wĩra. Wĩra nĩarutaga ndatiraga bara. No rĩu kuma wathiĩ rehab nĩ wacenjirie? Rehab wathiĩ kũrĩa Cimeki nĩ wacenjirie? Nĩracenjirie na ngĩrekererio ĩti kũrekererio ũrarekereirio ngĩũka wĩra gũkũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wacenjirie? Maũndũ marĩa ndacenjirie nĩ maũndũ ma rĩrĩ maũndũ maingĩ ũtangĩhota gũtaranĩria. Ta marĩkũ? Ĩkũmenya biacara ĩrĩa twarutaga mbere-inĩ ti njega. Ya kwendia bangi. Biacara ĩyo ti njega tinjĩtĩkĩrie. Na rĩu ingĩcoka na mũciĩ nĩguo hagĩrĩire. Kagai we kuma mũtũrĩre waku wacenjia-rĩ, rĩu kuma wauma rehab-rĩ, ũracokire ũrambia kwenda wĩra. Nĩkĩ kĩrakũmotivate kwenda kũruta wĩra mũno? No wende kũgĩa na famĩlĩ yaku? No nyende kũgĩa. No wende kũgĩa na famĩlĩ ya kaĩ rĩma rũkũngũ? Tũgũkuaga. No wende kũgĩa na famĩlĩ yaku? No nyende kũgĩa na famĩlĩ. No rĩu ũngĩgĩa na famĩlĩ yaku ĩtarĩ kũndũ kũruta wĩra ti wĩrutanĩrie kũruta wĩra? Nĩndĩrutanĩrie kũruta wĩra. Good. Rĩu nĩũrutĩte wĩra na Promito. Promito marutaga wĩra ũrĩkũ Kagai tondũ nĩũrakĩona rĩu? Wagwaka nyũmba. Nyũmba ta ĩno. Ndiamĩonete no kanyũmba ronete ka njũkĩ. Ĩno. Nora ĩtagwo njũkĩ. Harĩa gaitheri.
na uno nĩ akĩirwo nyũmba good rĩu ũkora tuĩka rĩu Kaigai nĩ araiga nĩ acenjetie kuma gũthiĩ rehab nĩ kwa mũcenjirie mũno tonga mũno ngoretwo ngĩrwo gũkũ nĩ araruta wĩra wega mũno Kaigai nĩ njĩragwo nĩ araruta wĩra wega mũno nĩ ndĩrerwo mũrutĩre wake wa wĩra na kĩ ũguo rĩu ũguo Kaigai auga atĩ we nĩ arona maica make rĩu nĩ macokete ũrĩa marĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgũtonga mũno mũndũ ũrĩa itarĩ ndĩramenya ũhoro wake niĩ ndaigua ngĩkwĩra niĩ ũgĩũka rĩngĩ nĩ kũngĩra nĩ ndirenda wĩra wa gũkũ mũndũ ũrĩa itarĩ ndĩramenya ũhoro wake ũgĩũka rĩngĩ ũngĩre ũndũ ũmwe twĩragwo maita maingĩ mũno mũndũ ndaringagĩrĩrio wĩra atakwenda tondũ mũndũ atakwenda wĩra ndakwenda na nĩ akũra ndakwenda no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu aga kwenda wĩra arĩrĩaga kũ ithe ti athiĩ kũgia andũ arĩa angĩ nĩgetha mamwĩre arĩrutaga irio kũ irio nĩ ndĩethaga ũgwetha kũ ũtekũruta wĩra ĩkwanyu akĩrĩ kũ ndĩũkaga wĩra ĩthiĩ tũciarĩkanĩra oro rĩu haha nĩ kwanyu kũu orĩrĩ nĩ kũihũru thaa ici orĩrĩ nĩ kũihũru thaa ici kũu kwanyu nĩ kũ ndĩũkaga wĩra ngaruta wĩra ngona gĩa kũrĩa gũkũ nĩ ũrarĩa nĩ ndĩrarĩa na nĩ ũrarĩhwo cicokanĩrĩirio na nĩ ũramenya wĩra wa mĩako nĩ ndĩramenya wĩra wa mĩako na nĩguo ũrakũrĩha mbeca nyingĩ nĩguo ũrandĩha mbeca nĩ ndĩramenya wĩra nĩ ndĩraruta ndirarega ndiraruta wĩra no ndirenda gũikara gũkũ ndĩrenda gũcokana gwitũ mũciĩ twarĩkanĩra atĩrĩ nĩguo wanjĩra njĩre mũkũrũ oke akũgeithie gũkũ nĩtiguo wanjĩra kaĩ twacenjia aca ũhoro wa mũkũrũ kũhũrĩra thimũ atĩ nĩ njoke mũciĩ gwitũ no nĩ njĩndwa njĩra twĩre mũkũrũ oke nake akũgeithie gũkũ nĩ njoke na gwitũ mũciĩ tondũ mũndũ ndarutithagio wĩra kĩa hinya kana tiguo mũirĩtu ũngĩ mũndũ nĩ arutithagio wĩra kĩa hinya ndĩrauga matikũmenya atĩrĩrĩ no nginya arute wĩra nĩgetha arĩe ciĩbarwo nĩ nyingĩ kũrĩa tiguo oraga ikia kahingũka nĩ ndarĩkĩtie kĩohoko cimekie makĩndehe wĩra na rĩu wĩra wa gũkũ nĩ ndĩrona nĩ ũraritũhĩra mũno wĩra nĩ mũritũ ũrĩa nũ mũraria nake no mũndũ wa gũkũ onake arakĩruta wĩra nĩkĩ nĩ wakĩigua nĩ mũndũ ndarutithagio wĩra kĩa hinya atakwenda wĩra tũkĩmũtũme ngeithi kwĩ mũkũrũ ndũgũkĩgeithia mũkũrũ mũno tondũ nĩ mũyaine Jimmy kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩguo ndũmwe stage ĩrĩa Karitũ arĩ gũtuĩkaga waima rehabilitation rĩ mũndũ ũcio nĩatige gũcoka kũrĩ andũ nĩ akorwo busy tondũ koe gĩcagi thaa ici ndogo ĩrĩa angĩrĩ nayo angĩrĩ na ndogo nene mũno wĩrwo nĩ Kagai ndogo ndĩrambĩtie kũhũra ndogo Kagai no nĩ ona andũ ũngĩhota gũtiga nona no gwa kahinda kanini mũcokererie no aingĩ ao nĩo manjĩra arĩa mekũhũrĩra thimũ makorwo tũkĩgĩa na andũ makanjĩra nawe nĩ tũkũhũrĩra Jimmy thimũ ngamera nĩ sawa no na rĩu rĩu arĩa magetigĩra gũkũhenereria magetigĩra so I think the stage ĩno Karitũ akĩrĩ nĩ stage njega mũno ona agĩũka gũkũ ndendaga no egũkwende gũgĩka atĩa ndarĩ na option tiga endire tondũ rĩu maandĩko maigĩte kĩgũta nĩ kiumũ irio gĩkue nĩ ng'aragu na rĩu ũyũ mwana witũ ti kĩgũta no ahote kũruta wĩra tiga maathai icio icio nĩ maathai naciona nĩ maathai nĩguo mekagĩra nĩ DJ Dibul nĩ maathai no wende gwĩkagĩra ũũ naca ndingĩenda mwĩna mũtumia waku ũyũ ũguo ekĩrĩte yũyũ onake ndekĩrĩte ũru no ũthaka wake rĩu ũguo nĩ twakĩrĩkanĩra niĩ ũmenye tũtinakĩiguana atĩ niĩ wĩra nĩ ngũruta nĩ twaiguanĩra atĩ nĩ ũgwĩka atĩ mũtumia oke gũkũ mamu wanyu oke gũkũ ona angĩruta wĩra mwaka ũyũ wothe gũkũ rĩ ũyũ nona ũyũ nĩ president nĩ Ruto nĩ gwaka araka andũ othe nĩ gwaka maraka nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ
niĩ ngwenda gũcoka na mũciĩ rĩu ũngĩra mũno gũcoka na mũciĩ nĩ ũrona nĩ president nĩ gwaka haraka ũngĩra mũno nĩ kũnjĩra njoke na mũciĩ ũngĩra mũno kũnjĩra njoke na mũciĩ ũnjĩra mahĩtia nĩ marĩkũ marĩa nyitĩirwo namo tondũ rĩu mĩkĩho nĩ ndarĩkirie mahĩtia marĩa nyitĩirwo namo nĩ kwaga kũruta wĩra thirikari ĩraigire andũ othe a bũrũri wa Kenya no nginya marute wĩra na marutwo wĩra ona thaa ici mamu anyue kũndũ arakonake rĩu ndirarega ndakwĩra mũndũ nĩ athiaga kwao mũciĩ Kagai ararĩ mũciĩ na nĩkĩ kĩratũma Kagai arege kwenda kũinũka niĩ ngwenda kũinũka nĩkĩ we nĩkĩ kĩratũma Kagai nĩ waigua ndarenda kũinũka we ũrenda kũinũka nĩkĩ niĩ ngwenda kũinũka tondũ rĩrĩ mũndũ ndaikaraga kwene gũkũ nĩ bũrũri ũngĩ mũgeni na rĩu ngwenda kũhorera na kĩrĩa horagĩra na ũgĩ mũno gũkũ tondũ ona nginya kũhũrwo no hũ ũkũhũrwo no mũtiĩtĩkĩrĩtie hũrwo itigwo aca mũndũ ũngĩkũhũra aca gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra gũkũ sawa sawa ũrauga ũhũrwo no andũ ndũkĩ nĩ ikamba nĩ njaruo ici we nĩ kũrũria ũraroria we we nĩ gũtũthima haha arenda nginya mathabu make mothe matigĩrĩ waingĩrana atĩ nĩ kũinũka we arainũka so you know rĩu Promito no mũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ na nĩkĩo aya me site-inĩ ya Promito nĩkĩo me site-inĩ ĩmwe na igua rĩu aya mateithagĩrĩria mabundi gũtheria kũmeheria mũthanga mahiga na kĩ hwaĩ-inĩ eka nyamũ na ũguo gũtuga mũndũ ambĩrĩria gwaka rĩ ũkorwo ũgĩteithia andũ aingĩ mũno indirectly tondũ kwambĩrĩria gwaka gwaku nĩ kũratũma Kagai akorwo arĩ wĩra kũratũma to Jimmy nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo me wĩra nona Karitũ arĩ wĩra rĩu nĩ athũkũma kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũrakwo gũkũ na site iria ingĩ nawe no ũrongerera value kũu kũngĩ mĩgũnda gũkũ nĩ yongererekeire na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ akũmonangia ũrĩa nyũmba ĩkĩhana na ũrĩa ĩrĩkĩrĩirie na maũndũ ma mũthemba ta ũcio so no tũrathiĩ na mbere na kwĩra andũ please rĩu arĩa mũngĩenda gũka show house ĩno please mwĩ karibu mũno mũke muone nyũmba ĩno na ũrĩa ĩhana na kĩ gĩothe na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda nyũmba ya mũthemba ũyũ na no tũgwakĩra ũngĩkorwo ũkwenda mũthemba ũngĩ still nĩ tũgũgwakĩra ũtũhũrĩre thimũ ũtuonie kĩaya gĩaku wona warĩkia kũhingũra construction account na ithuĩ kũu kũngĩ ũtũtigĩre tũtindĩkane nawe na tũkũderivĩre mwaka wa mũthemba ũyũ na nĩguo tũkugĩte kuona Karitũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũrehire gũkũ aikarĩte gũkũ ihinda rĩigana atĩa aikarĩte nĩ ta ciumia igĩrĩ kuma oka na kawatuka nĩ aruta wĩra nĩ aruta wĩra we nĩ ang'ang'ana nĩ aruta wĩra ona iroruha akĩgĩte moko akĩrĩ na iroruha gũkũ moko ndũĩ kũrĩa no kũrĩa mararĩaga makahorera kũrĩa cimeki gũtirarĩ wĩra nĩkĩ mwana arute wĩra kei mwana arute wĩra kana atĩa Kagai ahonere gũkũ Kagai mwana arute wĩra kana ndakarute wĩra Karitũ mwana arute wĩra kana ndakarute wĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcokanĩria ũguo wĩyo nĩ gũcokanĩria tũraria ũhoro wa mwana tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa mwana arute wĩra kana ndakarute wĩra atĩ twĩre kana gũkwĩra kuo nĩ ng'aragu tũrore irio kana nĩ ikinyire thiĩ mũrore thiĩ mũrore irio gũkũ irio gũkũ ndora nginya ũrĩa arahoya kuonania atĩ ũrĩa mũrwaru mwana acokerere na kũrĩa enda gũkwĩra no nginya andũ marutwo kũruta wĩra no nginya mũndũ arute wĩra we nĩ atindĩkana ũguo no Kagai nĩ very perfect na wĩra ona Karitũ no arĩnyita ngwĩciria ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ hingo ciothe angĩkorwo mũndũ ena option ya kwaga kũruta wĩra nĩkĩo gĩtũmaga age kũruta wĩra tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ egũikara thĩ ahũte rita rĩa mbere rita rĩa kerĩ rita rĩa gatatũ age kũruta wĩra rĩu ũguo ona mũndũ ũcio tũiye mũgiĩte kwanyu kana mũgiĩte kwanyu ta mwehererie resources ya harĩa arĩaga irio muone akĩruta wĩra akĩcenjia na agĩtuĩka ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩra andũ
na nĩ njũĩ megũkĩruta wĩra Kagai nĩ akũruta wĩra ona Karitũ nĩ njũĩ nĩ akũnyita wĩra rĩu haha nja no kũrĩkĩrĩria tũrĩrĩkĩrĩria na landscaping kidogo but now the show house are ready rĩu ĩno rĩu nĩyo nyũmba rĩu tũgũkĩte gũciĩka atĩ rĩu the show house are ready now they are ready I handed over rĩu mũndũ ũngĩenda gũciona gũcihũthĩra kuona how they look like na kĩgĩothe na ndona kwĩna andũ maroka gũciona gũkũ rĩu tũcoke na andũ no marokaga gũciona aingĩ mũno na area no macenjetie mũno rĩu tũcoke rĩu tũgĩthiĩ phase 2 tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria phase 2 nginyagia phase 3 nginyagia mũthia twakorwo tũgĩakĩte close to 200 houses cia gũkũ thank you twacoke ũgahoro nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie thank you very much jokia ngatho mũno kũrĩ customers aitũ Promito jokia ngatho mũno kũrĩ arĩa tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte jokia ngatho kũrĩ arĩa maratwĩtua arĩa kwenda kwambĩrĩria gwakĩrwo na arĩa mahingũra ndĩmũcokerie ngatho mũno ndĩmwĩrĩte mwĩ karibu mũno gũkũ kwa Promito mũtũhũrĩre thimũ o ta ũrĩa ngũkũ wa Karanja mwĩraga mũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 0729 506 kana no twandĩkĩre email info@promito limited yandĩkagwo ĩnyihĩtio info@promitoltd.com info@promitoltd.com ona watwandĩkĩra email ũtwĩre kĩrĩa we ũngĩenda gwakĩra nĩtũgũkũhũrĩra thimũ ũtwĩre nĩkĩ ũngĩenda ona namba ĩyo tũheanaga no wandĩke nginyagia thĩinĩ wa WhatsApp ona nĩtũgũcoka tũgũkinyĩre ũtwĩre kĩrĩa ũngĩenda tũgwakĩre tũnginya ũkorwo na mbeca ciothe o ta ũrĩa ngũgĩa meraga maita maingĩ tũnginya ũkorwo na mbeca ciothe aca no twambĩrĩrie na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo 30% is the minimum ngwĩciria andũ a Promito moke haha nĩgetha twĩke arĩa megũkũ moke Liz moke haha ũguo na arĩa mena nĩgetha twĩke atĩ thank you so much mũrori wakwa nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyithia haha o ta ũrĩa Jimmy akoretwo agĩtwĩra nĩtũkorwo twĩna project nene mũno gũkũ mwena wa Konza na nĩtũkire gũkũ nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩambĩrĩria project ĩno wa mbere nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndiamenyete no nginye handũ ta harĩa nginyĩte ndonaga ndĩ na iroto ndĩ mwana atĩ nĩngatuĩka mũndũ mũnene kũndũ ngari questagwo njĩke maũndũ but ndiamenyaga ũndũ ũcio no ũkinye na ihenya mũno ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ gũkũ rĩu njũkire tondũ ene mũciĩ nĩ maroigire atĩ niĩ meroragĩra niĩ ndĩ Ngũgĩ wa Karanja CEO wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV atĩ nĩwe wĩna gĩtĩo nĩgetha thũ ciakwa irarĩ kĩigua ũru gĩakorwo ngĩnyitĩrĩra mwaka ũyũ kia hĩndĩ ambe ũkorwo magĩũka na twĩna CEO wa Promito ha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jimmy you know nĩ njũĩ ndũranjoete ũguo but maybe you know nĩgetha mũrori amenye rĩu tũka rĩu nyũmba ĩno nĩgetha erori makorwo makĩmenya nĩkĩ tũreka the show houses are ready nĩgetha andũ arĩa othe mangĩenda rĩu gũka kuona show house ũrĩa hana mũigana wayo nĩkĩ ngĩiganĩra nĩho ngĩbanga kitchen ihana atĩa dining area ihana atĩa lounge ihana atĩa kũringana na designs iria twahetwo nĩ client itũ rĩu mũndũ no amĩone and so we want to dedicate and open officially the show house ũmenye ũratarĩria mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo we mũgendi wa gĩtĩo na tũkwenda gũkũria na tũkwenda gũkwĩhoya na gĩtĩo ũngĩona kwagĩrĩire we magathĩ maya ũtũrengere ha uge now the show house one wa midicare ni officially open to public mũndũ ũngĩenda gũciona either iria kana ĩno ũngĩenda gũciona rĩu ni open lady nĩgetha ijambĩrĩria rĩu kũiga mbica icio ingĩ ũrĩa igakorwo ihana na niĩ nĩ ndetĩkĩra but before we do that maybe we can thank God nĩ tondũ gũkorwo tũrĩkĩtie nginya tũkinyĩte hau tũkinyĩte it has taken the hand of God mafundi me haha ũguo that's Geoffrey the foreman has been here Muri dio kuri ari niwe crack of wax Muri ari haha niwe crack of wax no rahe Karitũ wĩra wĩra rahe Karitũ wĩra kina Abdi mari haha ũguo nĩ andũ a furniture no makĩrĩ aingĩ mũno nĩ arĩa rĩu makĩhota gũkĩharũrũka arĩa angĩ marĩ wĩra-inĩ makĩruta wĩra so these are the guys who have really done so much Karitũ included Karitũ aroko na gĩkarĩte these are the guys who have done so much they are the people who have been here to ensure that at least the final dream comes true we started day one with Akina Geoffrey and finally now we are dedicating the show houses they are ready as we move to phase 2 and to the other phase and so forth these are the guys who have made it that it is clear this is Muli Muli is here all the time he's our crack of wax he's a QS to ensure that the implementation is proper like the measurement the materials the quality
security, everything and all that, and then Geoffrey will oversee everything and so forth. Okay. So this is part of the team where tukoretwo kiruta nayo na makiri aingi muno mari guku na riu Karito ni arama joinire mena Kagai. So we are going to pray tuhoe ro hanini tu turutio ro gakuva ukurundo ukarundo gutwire Ngai ni wega because the victory heanagwo ni Ngai. Let's pray. Mwathani mwene hinya wothe ni tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya ni tondu uri mwega ni tondu uri mutugi promito mokire thiini wa giikaro giki mena itanya ati muthenya umwe ni magaka nyumba nyingi na riu Ngai thitu ni twikite wa kumateithia makambiria mwako na ukarika wa kurikira ni tukwenda gucokeria ngatho uhotani mwathani tukwenda mwathani the witu kuneana moko-ini maitu tuge ni mabundi maitu kana twigwaka nyumba nyingi no tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya tondu wa kureka mwathani tuone uhotani munene ona kureka mwathani nyumba ino itwike ya kurikira ona kureka mwathani tuko twina nyumba thaka uguo nega ko nicio cia kwambiriria ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa ria kwitheru mwathani ni wega ni tondu wa tukinyia ona icungi mwathani tutigitie mwathani twaciga moko-ini maku tondu ni guturathima na ni gutwika wega mwathani uturathime mwathani urathime promito ureke promito twike ya gukinyanira ureke mwathani twike ya kugacira CEO wao na rothe marutaga wira thutha wao mwathani umarathime na mabundi magithii na mbere gwaka nyumba icio ingi kirathimo giaku mwathani gikorwo ki hamwe nao na weka uguo mwathani no tugate na tugoce ritwa riaku mwathani tukihingura nyumba ino mwathani twetirie mwathani thito official handover ya nyumba ici ciothe no tukwenda gukuyoka ati na kukungi tutigaritie mwathani ukureka turikiririe na weka uguo no tugacokia ngatho na ni wega-ini waku no tigina wa Mungu Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen na amen kwa hivyo no gutinia tugutinia hatu na CEO na gitio kinene na mundu ni akagwo tuko na keki hapa twina keki ya make sure that the celebration is complete although our clients are not here but at least you will represent them inyu ni representate thiini wa giikaro giki ni CEO wa Promito na thengi ni tondu wa kuhe gitio kiu njuke guku nigetha ndimurugamirire na nikio tuthia na mbe ku nyitoro haha uguo nigetha ndakwiri haria ngarerehera niho karerehera na ni twametinia riu turi atungatiri ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai mwene hinya wothe amen. Thank you so much. Ni moke gutwirita ni mugutumakia. That was so beautiful. Yes. Kwa hivyo tunaweza ingia tuone. Come on, you can come closer. Oh, this is a sample house. This is a sample house. Here we know how to really settle it na kegi yothe. Winnie na Linda. Tukuje hapa ndio sasa tukaone uguo. Twina urira tuteithirie gutinia keki. Winnie. Okay. Leo eno niyo nyumba yothe no. This is a sample. This is just a sample. You can put it differently. You have another seat here. The bedrooms are up there. This is how now they are going to look. You can design. You can see the right up here. Prayhana, the curtain on. Ni murekete wega na gutuhariria gakeki ri. Okay. Thank you, Rida. Wow. Oh, okay. Did you say something? Ugeka undu niguo rĩu nĩ tũkwenda gũtinia keki ĩno ĩ njĩra ĩmwe ya gũ-celebrate na gũkenerera kĩroto gĩkĩ atĩ nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra na nĩ Ngai watũma tũtuĩke ũguo. Amen na amen and amen amen amen. Thank you. Wega gwaku nĩ ũrugaga Jimmy na ti ũru ndũkoretwo ũhĩtĩtie gwĩciria harĩa gũhĩra gwathurire marera-inĩ rĩ. Thank you. Tuihũrĩrei nĩ ũguo. Okay. Karito. Uka. Karito nĩ wega gũkorwo wa mbere kũrĩa nĩ tondũ ukambe kũmũnengera mbo mũnyitĩre ũguo nĩgetha tũmũtinangĩrie wega aheo nĩ CEO. Nyita keki no ndenda rĩu gũkũrũmia keki. Nĩwe kũrũgamĩrĩra andũ acio angĩ othe ma fans no kũrũgamĩrĩra diaspora. Sawa. Atĩ ndũĩ Diaspora. Thank you. Ũraigua kahana atĩa?
Kaya hiyo. No wende kangi? Kwenda kangi. Ehe. No wende kangi? No wende kangi? Karia kuna gwikirwa thakuri. Kiwega ka. Nene ngiroro hau uguo. Jimu twina iciko nyingi muno haha. Many of them. Let's give our guest also. Tumahe guest uguo ni wageni itu tukatakatie. Keki ni nene na Karitu ariga nenda ginya ya guthie nayo Gake gagwikuira. Thank you murari gutire gikeno kinene gukira giki ta kuona ati project ni rikitie kurika and now we are here celebrating maundu maria tuikaraga tugikwiraga now these are dream coming to pass. So thank you for the support. Na wewe utara higura construction account ni hinde rĩa kuhingura construction account 0729506506 ona ikondo na mbeca cia kwambiriria tukwirago hingure account wikagie mbeca ciaku gaikia mbeca na warikia gwika uguo can you imagine one day ni tuga celebrate kiroto giaku gikinyira muthenya umwe. Thank you so much CEO, ni twakena muno. Thank you Kamau, thank you, God bless you, asante sana.